Mwangi wikuria mwena wa Kirogoya Thegio Shirwa Uhuru Market. Asante sana Lucy wa Kavoli Thegio acio thani andu maratwandikira ndomereri he ndomereri ino tukoretwo tugikunengereria yumite kwa andu na nige kundi gitaranaga maundu ma mirire miega metagwo food fit na andu aya makoretwo magigutariria ati nyeni ni irio cia bata muno ndukana huthie nyeni na turari oro nyeni mithemba yothe ikorwo nginya ni nyeni iria cia kienyeji managu mito saga thibinaji no njega kahurura marenge nyeni ciothe ni njega muno itigirira irio ciaku irio cia ciana ciaku nyeni nicio nyingi tondu nyeni ni ikoragwo cirĩ na wingi wa vitamins na vitamins ni ikoragwo nacio ci njega muno nigetha we mwĩrĩ waku akigia na uhoti wa gwĩtiria na kuhurana na mĩrimũ. Okay, koguo nyeni mĩthemba yothe na nyeni ci raithi by the way tondu na kuri nyeni imwe ukoraga ni ciikuririe koguo nyeni ona tukiaria uhoro wa indo iria ci raithi biũ bei ya kugura turaria uhoro wa nyeni na ikiceta gucukuma wiki imwe tondu ni cienderia andu maharandi moka magakigura thokoma mwico wa mweri makaria kanyama na riu hindi mathagia na bei cia kanyama magacukuma wiki no riu tugacoka kwirwo ni ataramu ici nicio irio iria ona njega muno makiria na nicio cina uteithio munene thiini wa mwiri waku twi thiini wa baratho tugu ndagweta aya cimwe ni marikite gukinya Kenya mberiria na kumera karibu na tukwambiriria na muheshimiwa Mutonya kwenda atia kwega muno Roshini Gatonye by the way nacokeirio thimu thimu ndacokeirio ni igoti riki dismiss case iyo ni riugite njokerio thimu na rekeke dismiss case iyo na twagicokeria Ngai ngatho tondu uhoro ucio na andu aria othe matuhoyagira kuma kuria gwitu Nderi kuma ndito ya Sigo na Kikuyu na athikiririo the baratha aria mamenyete uhoro uyu na mageragia gukunginyira na njira imwe kana ingi kuhitukira nginya arata na kuhitukira andu a mucii. Asanteni sana. Thank you so much. Citagwo Mutonya wa Njenga rucini rwega ndi mukenu na ndi na thayo kuma kwirigana wiki thiru ni ngoretwo ndi na thayo muingi na maundu maingi muno magikoretwo magikika no reke nyambe nyanjie na ngeithi nyambe ndambure andu othe atwarithia a boda boda ngioka o muthenya rucini ngoraga radio ciothe cieka meme nice. Rucini na ingi magithikiriria magatheti maku Gatonye na ni mandumaga na ndumiriri nyingi muno nginya rimwe ona ni cihitukaga makanjira kwanja wiki iyo gwiciria magatheti maruga atari we wandikite bari na mohoro maingi muno marari na ndeto nyingi muno ngeithi nyingi kuma kwi mundu gwitwo Savia Kigathe wa Kionywe kuria mwena wa Kikuyu mundu gwitwo Gibson Burwe kuria mwena wa Kabete kuria wa Kikuyu na barothe yothe ya Salome kuria mwena wa Kikuyu Mheshimiwa Muga wa Mbuyu MCA wa kuria Ndeia no muthi ni aracoka kuria igoti-ini turite atindikitwo kuma hindire athitangirwo na thitango ici cia gucina ofisi ya CDF ya Kikuyu cashbail iria heirwo riu extendetwo wiki igiri ka extendwo thiku ndari atwarwo nginya igoti-ini turaga guthiaga uguo muthi ningi ni aragicoka kuria Kiambu igoti-ini amenye akwirwo atia mundu gwitwo Eutychus Geshu kuria mwena wa Murang'a ni youth leader mwena ucio wa Mbui wa Irungu kuria mwena wa Gilgil baratha ya Universal Kahuho na Njuguna wa Mukawa baratha ya hari Hawale ya Kamago na Shushainas othe kuria mwena wa Kikuyu aria stage-ini na aria me mugumo-ini. Karibuni sana. Asante. Muthenya wa Jumatatu ndaguthikiririe hari na show njega muno guku na mundu gwitwo Speaker Steven Bisho mubunge wa tene wa kuria Juja na ni agenirie muno tondu ni aririirie kaundu twaririirie guku kwa baratha ka uhoro wa mugunda wa Tatu City na maundu ma county ya Kiambu no ngiamuthikiririe kaundu karia ndonire ga bata muno ni ati ungiona atongoria a Kiambu for the first time ndakenire ati gutire mutongoria wa Kiambu okaga agokirira county yake kahinda-ini gakorwo na andu othe ni maretikaniria ati he kaundu kega karekika kuria mwena wa Kiambu county na wira wa mani ati governor wa Matangi ni ageretie na ni arutite wira mwega na ni arabatara athi na mbere na kunyitirirwo nigetha agerie guturuta kuma irima-ini riria aratukorire turi mundu gwitwo Mheshimiwa Ikonya ni njui ni agukwira ati haria Kiambu irari na haria iri tha ici ni tukinyukitie na njira njega na ndronire riu nginya revenue itu ni rongerereka kuma haria 2022 yaria kuma 3.1 billion nginya around
4.5 billion na tũngĩthi na mbere na kũnyitirĩra kaunti itũ ndĩna ma atĩ kaunti itũ nĩ gũthi na mbere na gũkũra na gũtherema tondu kaunti itũ yagira ona ithuĩ nĩ twagacĩra. Asante sana. Tũgeithio nĩ Mheshimiwa Ikonya maitho ma bũrũri. Thengio Gatonye, wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũhe mweke wa kũroka gũkũ Kameme Wednesday ĩngĩ. Tuge o tũrĩa njuga maita maingĩ mĩeke na mahinda heanagwo nĩ Ngai. Na kuo gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke na mahinda ma gũkorwo gũkũ. Andũ othe manjĩrĩte ngeithie Gatonye mũmenye nĩ ngũmũgeithĩtie ona tũtambĩtie tondũ nĩ aingĩ no ndigiriganwo nĩ Chuga Richard ithe wa Mwai nĩ akũgeithĩtie mwarimũ Njane he mũthuri wĩtagwo Dan Photo nĩ mũhũri wa mbica woma na live streaming na nĩ atũrutĩire wĩra mwega mũno nĩ warika twaĩ na mathiko ma Mayangi last week na andũ arĩa othe matũnyitĩrĩire twamũcokeria ngatho mũno nĩ ũgeithĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũkieve Mũkieve nĩ mũrũngi wa ngari woma ngari mũno nĩ ndĩ gũtwara korwo gũkũ Nairobi ĩno ndũmĩrĩri ya macaka kwĩ Mheshimiwa wĩtagwo Emma wa kũrĩa Thika. Mheshimiwa Emma nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao wĩtagwo Mĩrũ wa Njirũ gũtirĩ ũndũ mũnene mabangĩte nĩ akũrĩa Gatanga kwa kũrĩa kwa Gĩkama wa Mora na koguo next week nĩ ndĩona ta gũkorwo ndĩ Mũrang'a ũguo ona he mũndũ ũranjĩraga mũrata wakwa mũno wĩtagwo Jose anjĩraga nĩ ngũmũtwara kũu kwĩna mathako kwanyu by the way mathako manene mũno ma Wasco nĩ kambuni ciothe cia maĩ cia bũrũri ũyũ Kamaterega kũinũka kama tũkũigua kana nĩ atũmĩtwo nĩ wa Kadesi koguo kambuni ciothe makĩria ya 60 nĩ gũkorwo igĩũka kũu Mũrang'a kũrĩa Mombi Stadium kuma mweri 19 nginya mweri 23 nĩ kuo mathako megũkorwo naĩ nĩ ndĩ ngwĩciria nĩ kũgerera kũu ngĩonaga ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kiumia kĩrarĩ kĩega kĩu na Gatonye he kĩũria ngwenda twĩyũrie twĩithuothe baratha cia bũrũri ũyũ wothe na thikĩrĩria arĩa othe matũthikĩrĩirie twĩyũrie ciũria ngũria gĩkĩũria kĩmwe no nĩ ciũria 5 thĩinĩ wa kĩũria kĩmwe na nĩ very short. Kiumia gĩkĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wa indo cia mũingĩ na ũramati wa indo cia mũingĩ. Ngathĩti ya ira nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria mũno ũhoro wa na Ndung'u nĩ araririe ũhoro wa mbeca cia mũingĩ na ũramati wacio ũrĩa ũkoretwo wĩna thĩna na ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũra. Ndĩna kĩũria kĩmwe tu ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ. Ngũria atĩrĩrĩ kũrĩa indo cia mũingĩ nĩ ũru? Kũrĩa indo cia mũingĩ nĩ ũru biũ. Ĩtio nĩ ũru biũ. Haya ĩngĩkorwo thĩna nĩ kũrĩa wĩika ĩgathoka makĩria ũkorwo rĩrĩ thĩna wa kũrĩa indo cia mũingĩ ũgakorwo atĩrĩ thĩna rĩrĩ nĩ kũrĩa wĩika ũgakorwo rĩrĩ aca angĩkorwo indo cia mũingĩ tũngĩrĩa twĩ ithuothe bũrũri-rĩ tũrĩe tũrĩ ithuothe tũgayane ngayano njĩthĩ ambe mũnyite kĩũria gĩa mũtirĩ mũnyite kĩũria gĩakwa nĩgetha tũiguithanie mwambe mweterere ndemanie kĩũria aya kĩũria nĩ gĩkĩ kũrĩa indo cia mũingĩ nĩ ũru wĩika nĩ ũru aya kana thĩna nĩ kũrĩa wĩika yũngĩrehe rĩrĩ andũ angĩ mũrĩe mwĩ hamwe taru for example rero ũkũhe example ya thirikari ĩno tokorwo hihi thĩna ũrarĩ kũrĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kũrĩa ĩika ĩtagwĩta opposition wakona rĩrĩ na andũ arĩa maraiga kũrĩa nĩ ũru menja rĩu marehwo thĩiniĩ tũrĩa twĩ hamwe rĩu twarĩa twĩ hamwe kũrĩa indo cia mũingĩ nĩ kwagĩra rĩu meriko thĩiniĩ haya ngoria atĩrĩrĩ kwĩ mũrĩo ithe ti ithuĩ arĩo ũhoro ũcio nĩ gũtũtwara wega tondũ ndakwĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ he statement ĩkoretwo ĩkĩheanwo na president akoretwo agĩtuĩra categorically na tũnyite haha tondũ andũ macokaga gũthikĩrĩria thutha makaiga tũkwathire na ta matathikĩrĩria president araigire niĩ ndigwĩtwo Zakayo ndĩika twĩgwĩtwo tũrĩ ũguo nĩ kũnenehia etia aigoti maingĩha ti igoti rĩanyihio thĩna witũ ũrarĩ igoti kũneneha no handũ ha gũtũnyihĩria igoti ongerera etia aigoti Zakayo maingĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu arĩi-nĩ maingĩha harĩa koguo igoti no rĩkũneneha ũhoro wa igoti hatirĩ handũ ũracenjia nĩ etia igoti maingĩha harĩa igũrũ koguo twĩharĩrie kũruta magoti na nĩkĩo nginya thitima nĩ irongereirwo ira na gũtirĩ mũndũ ũraririe tondũ andũ arĩa mararĩ thĩna ũrarĩ andũ menja mataretetwo riko rĩu meriko strategy nĩ anĩrĩri mũno makarehwo nĩgetha ndũngĩario wĩna irio kanua koguo rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thĩna witũ gĩterenje kĩrĩa tũrĩrĩ atĩrĩrĩ problem ya bũrũri ũyũ thĩna ti kũrĩa nĩguo njĩkĩtie kũmenya thĩna nĩ andũ amwe kuona ũkĩrĩa wĩika wameta mũrĩ hamwe mwetwo riko gĩthĩna nĩ gĩaka atĩa nĩkĩanyiha thitima nĩ ĩrongereirwo thitima nĩ kuma ira nĩo mena energy na nĩyo energy nĩyo menayo tokens nĩrongererwo actually kuma I think kuma ũmũthĩ na maũndũ maingĩ nĩ megũkorwo na no igua to station zirakĩrehwo to station cia barabara matakĩte
thirikari no enda kwambia kuhura magoti toll stations cia barabara matakire no ni tugukinya hau ni gukuhendeto no riu ni wakiigua horo wa kuria riu gutigukorwo na thina wa kuganiriria ati inyuĩ nĩ mũrarĩa tondũ rĩu andũ othe nĩ mara no thina tiraia nĩ harĩa level-inĩ ya tongoria. Actually nĩ tũgũcoka hau tondũ finance bill ĩrĩa yaregirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ moimĩrire barabara-inĩ nĩ ndaigua president kũrĩa Gĩthii nĩ aroiga finance bill nĩ ĩgũcoka gwĩcia kaũndũ kanini tũkarĩrĩria hau na nĩ tũtanambĩrĩria nĩ ngwenda twarie kaũndũ kanini gaka ka Professor Ndung'u kaũndũ gaka ararĩtie kĩnĩa na wabici yake ya ministry yake gĩna no reke twambe tũgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩkoma Mwaũra. Gatonye niĩ ndirĩ na ũru na njuge nĩ nyinũkaga ndũĩ no wega gwĩtheria nĩ nyinũkaga ĩkoigwo ndĩguo kĩo riboti ciakwa nyingĩ ona Saturday nĩ atige kũiya riboti ciaku icio nĩ cia Mũrang'a ya Kĩharũ Gatanga nĩ kwega ona mũtongoria wa bũrũri agĩtũcereire na ararugũria tabarĩra ya tene ndũĩ rĩu Gatanga tũtingiuga kwĩ kĩndũ kĩerũ kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩragũrio no kĩrĩa gĩkũra icio nĩ iria rĩu maĩ ma Ndaka-inĩ nĩ marĩ nĩ mararugũririo mitambo ĩrĩa maĩ mau megũkorwo makĩgera rĩ nĩ ya tene mũno in fact nĩ ya Peter Kenneth ona ti ya Rosavi kana Duati kana mũndũ ũretwo Mũrĩu nĩ mitambo ya tene nĩ makĩria ma mĩaka 15 nĩ kĩbaũ nĩ mĩaka 20 nayo Ndaka-inĩ rĩ nĩ mĩaka 40 maũndũ na kĩnyamũ kĩu kĩa Athi Water nĩ gĩa tene mũno no wega nĩ tũgũkĩnyua maĩ na Athi Water tũgakĩmĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio koguo kana marugurio nĩ manyotoraga makĩria ndikwenda kuona kadĩra kiuna mũtongoria ũcio moko no ũndũ ũrĩa kũrĩ tabarĩra iria ciothe twarugũ tiga tabara njerũ ĩrakwo icio ingĩ ciothe gũtirĩ atarugũrĩtie kũrĩa Mũrang'a ndũĩ nĩ wega kwaragia ma ta barabara ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ barabara ĩyo nĩ ĩrugũrĩtio maita maingĩ mũno no gwĩkorirwo o mbura yaura nĩ thũkaga tũgakĩrwo werũ no nĩ ikoragwo ĩkĩrugũrio maita maingĩ mũno nĩ rugũrangĩtio nĩ one kiugo nĩ kĩu nĩ rugũrangĩtio na niĩ ndikĩrĩ na ũru na Wakadesi nĩ arakĩnjĩrire ndĩmũgeithie mena mũndũ ũretwo wa mũthũngũ na mũthee kũrĩa Kĩrwara Dino wa Mabanda na mũndũ ũgĩtagwo Kĩmani wa Njenga wa Iria no wa kũrĩa Ngũngũ othe maranjĩra ndĩmũgeithie na akĩũretwo Karanja wa Nox ũrĩa Karanja wa Ndung'u ũrĩa watwĩrĩire mbũri no atwetereire no nĩ aranjĩrire no ende ũgagĩkinyia ũthoni wake mweri 31 kũrĩa Gĩthũngũri Kabati Mũrang'a nĩkuo tũgagĩkorwo mweri 31 niĩ na rĩu ndakinya mũciĩ nĩ heagwo maũndũ merĩ matatũ no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ wĩgiĩ thogora wa kahũa andũ agwitũ athuri gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ makoragwo nakĩo ng'ombe nĩ cia atumia na marigũ nĩ matumia rĩu gũkoragwo ikorobia nĩrĩo mũbicanagĩra na mũtumia na kĩndũ gĩtagwo kahũa kwanja matirĩ mabicano na tondũ mĩgũnda nĩ yakunderire rĩ mũndũ arĩmaga kanini no gakaimia o kĩhũa production ya kĩhũa nĩ ĩkoragwo ĩkĩmata thĩinĩ wa itũra ritũ na matũra marĩa marigicĩirie he mũndũ wetagwo Munya minister nĩ former minister wa Ngirigaca na nĩ atũringĩire kahũa gagĩũka igana rĩ kĩndũ Gatonye tũrarĩhirwo na 58 rĩu athuri manjũragia kwĩna mwĩhoko kana tume kahũa-inĩ mbere mwarĩhagwo atĩa twarĩhirwo igana rĩ kĩndũ na athuri na mbũrũ wa Gĩtaũ na mũthuri wĩtagwo Mũtĩ nĩ Aira ona mũiberi wa Mendi nĩ mũira tondũ nĩ maragĩthikĩrĩria ona tũkiuge nĩ igana igana rutĩtwo kuma igana nginya tũgoka 58 marĩhirwo 58 na tũrerwo nĩ hĩndĩ rĩu thoko yagĩrĩte rĩu hau henaga problem koguo thoko njega rĩu atĩ kũrĩa Nairobi Coffee Exchange mĩtaratara yothe nĩ mĩarĩre Cherry Fund ndĩateithirie hau arĩonaga problem reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mekĩragwo document-inĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ mathaka mũno maũndũ marĩa twĩragwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza megiĩ ũrĩmi nĩ mathaka mũno no maũndũ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkinyagia kũrĩ mũrĩmi rĩ nĩ tofauti na marĩa mendokio rĩu maũndũ macio mothe especially maũndũ megiĩ reforms cia kahũa onokorwo nĩ cia hijackirwo handũ kahũa kena thĩna ũgacoka ũgathikĩrĩria ta rĩu gwitũ rĩ nĩ ũndũ wa anake gũkorwo matarĩ wĩra rĩ nĩ marakũgethera ngondo makorobia makagethwo ũgakoraga haiya kaĩ mũtĩ wakwa ndĩrandirie itoĩ ũgakĩrigagwo no ũkire no nĩ maragetha makorobia mũno na nĩ ndakũrire nĩ tondũ wa kĩ he tũnyamũ tũretwo tũmiri
tumiri nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũragũra makorobia nĩguo atware kambuni-inĩ fulani rĩu makahingũra kambuni tũingĩ twa kũgũra atĩ no agũre makorobia twendi areherwo hau ngakihoya na nĩ ndathaithĩte gavana Kang'athai tondũ maũndũ maya nĩ devolved gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ mwene kamiri-rĩ ena andũ ake agũthiĩ mũgũnda no ndangĩreherwo hau arĩũkaga kũiyĩra na kũu mũgũnda kũhĩtũkĩra agent ake tondũ atumia kwanja arĩa akũrũ nĩ mathĩnirio mũno igũrũ rĩgiĩ makorobia yes ũcio noguo rĩtana rĩrĩa ndĩraimire narĩo Gatanga atĩ kwĩna ũndũ ũcio wa kũiywo makorobia na ũhoro wĩgiĩ kahũa maracokete wega kahũa-inĩ thutha wa kwĩrwo tũtigathiĩ thĩ wa 80 kinya 100 no rĩu nĩ 58 na igũrũ macani na mome Mombatha maingĩ macani kilo milioni 100 na nĩ ndĩretereire riboti kuma kwĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrĩire nĩ ekwaria na T-Board aheane riboti nginyanĩru ĩgiĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maigĩtwo thito nginya thito ikana gũtathũka yes nĩ ũrĩa maihũrĩte no menya matinga no macani maratwaka na factory cia macani rĩ no gũikũrũkia iraikũrũkia nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na direct macani ma kĩndũ ciringi bilioni 34 billion maikarĩte oro ũguo thito Gatonye tutanaingĩra ndereti-inĩ he kaũndũ ngwendete kũgweta tondũ he andũ matũteithĩtie mũno bũrũri wa metagwo Gen Z na Gen Z nĩ matũrutĩire wĩra mwega mũno wa gũtũma andũ mamenye mathĩna marĩa twĩna mwĩtũ moĩ no kũgĩa gũtuĩka bold enough kumĩra na kwaria ũhoro wamo no nĩ ngwenda kwarĩria Gen Z kidogo na no kũmatara tondũ nĩ andũ a bata mũno na nĩ andũ bũrũri ũrabatara mũno makĩria ndĩmere atĩrĩrĩ he thĩna ũmwe ũramagĩire hingo ĩrĩa maretĩkire kũ-infiltrate nĩ andũ tondũ wa mbere matwĩrĩte atĩrĩrĩ andũ aya matwĩrĩte andũ a leaderless last week matanathiĩ demonstration ĩno ya Thursday ĩrĩa merĩgĩte barabara nĩ tuonire andũ amwe ao a Kasmuel na andũ acio angĩ nĩ twamonire magĩka press statement kana andũ arĩa mekaga press statement makiuga tũgeka tio leaders ile tio maratongoria ile koguo nĩ tuonire leaderless they have leaders actually nĩ tuonire nginya andũ angĩ me thirikari-inĩ ĩno rather meja ya thirikari tangĩ tũkoretwo tũkĩũgĩ na ũhoro wao andũ ta Wanjigi makĩaria ũhoro wao na makiuga nĩ tũrateithania nao nĩ tũraria nao nakĩ so you don't say you are leaderless yet nĩ tũrona some form of kĩrĩa andũ aya magĩtwĩra atĩrĩ they are fearless last time nĩ tuonire matemete ihenya rĩtahuana mũthiĩre ũrĩa mathiĩ naguo mũndũ ũtarĩ guoya ndathiaga ũguo matumire ihenya Kasmuel ndonire athiĩ tarĩ 100 meters ya kĩrĩa magĩcoka magĩtwĩra nĩ tribal ta Gen Z ya Gĩthumo yaiganĩrire maheo itĩ kana Gen Z ya Mombatha tondũ acio nĩ magĩkirire na makĩiganĩra na matiĩmĩrire na gũtiarĩ na thĩna na ona nini you see so ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbarĩ icio ciothe cia ũthiũ wao icio maheanĩte what they need to do is mathĩna tũrĩ onamo let them get back to the drawing board mari strategize rĩngĩ nĩgetha moke na njĩra ĩngĩ tondũ mathĩna tũrĩ onamo no metĩkĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa rĩu forms ici marekĩte atĩ kũ-infiltrate nĩ ma-infiltratirwo na harĩa metĩkĩrire kwaranĩria na ateti na kwaria na andũ hau nĩho maĩkire atĩ ngũkũ ĩkomereire ndĩheagwo mbembe njũa ya kuheo bebe yo niki tondũ nĩ haragĩrwo matumbĩ magathata ona gũgĩthia rĩu koguo ũgĩtĩkĩra majuici nĩ agĩũka nderwo nĩ former MP wa Gatanga njĩra atĩrĩrĩ maĩ ma ndaka-inĩ marĩ ma Nairobi no gũkĩonekana andũ a Gatanga nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ mau so thirikari ya Uhuru ĩkĩneana ciringi milioni 300 na thirikari ĩyo ĩkiuma yatigire 90% of that project. Okay, thank you. Hekarwa weta majimo wa ikonya uhoro wa Gen Z kai tondu mari tribeless kai ya kundu kungi yacoke kwigana ni kiuria kirona ngociria kia bata kuria haha ni riri before Raila aingĩrĩte thirikari-inĩ nĩ kwarĩ na mwambũrũrũko wa Gen Z suddenly Raila aingĩra thirikari-inĩ mwambũrũrũko wa Gen Z kũndũ kũingĩ ũrathira are these two things tied up Gen Z kai he handũ hokanagĩra na Raila kũingĩra thirikari marĩire mbembe njũa magĩthambia matumbĩ aya gĩtũgeithio nĩ Mheshimiwa Majuice tondũ Gen Z thank you mũno Mr. Gatonye mũrĩega rũcinĩ mũno nĩ kwenda kũgeithia andũ othe a kũrĩa mwena wa Naikuru especially kũrĩa Girigiri na Gatonye gĩũka haha nĩ haha maheta ma andũ a Naikuru mũno tondũ nĩ manjĩra thiĩ twarĩrĩrie Majuice kũrĩa ũtarahota gũkinya Nairobi ĩyo warie maũndũ maitũ Gatonye ũmũthĩ nĩ ndũmĩtwo nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Gilgil kũrĩa Ngema Ngema ĩmanicĩte Gĩkũyũ Embu Meru Association
hale mwena wa Baruku makado makwe minister CS wa lands etagwo Madam Aris Wahome makoria kai kuma Nairobi kwa lands ginya kuria Girigi mwena wa Ngema Karibia cigana macangane tu athierorere mathina mari andu acio menamo ma mugunda o magurire andu acio mendeirio mugunda ucio wa Ngema ni colonialist na makiheo kindu gitagwo genuine title deeds no riu ni hakinyite handu kuma thirikari ino yoya na ndiramenya ki thirikari ino ireka na migura to ni njarĩtio horo ucio muno ati kuma 2021 no 2023 kuma 2023 ni gukite kambuni iretwo Mombi Limited Company na ikajia go survey area ya kwao na magacoka magoka na kindu gitagwo Mombi karehe kindu gitagwo Kenya Railways makauga andu acio taitu icio ciao ti njega tondu ona ci original ni kwari na reri yagerete ku 1901 riu magakirwa ati andu acio no muhaka maume kundu kou na mathi kuria meguthi na ni family turari horo wa family ngiri imwe kundu ginya kwina macukuru makoria atiriri hindi iria Kenya Railways ya gazetagi property ciayo country wide ray gutire kundu yaugire kuria Girigi kundu Ngema ati mena property kuria ya muragira andu indo magacoka makoria atiriri other government corporation ta Kenya Pipeline Corporation Kentraco mageretie facility ciao kou na recio ria hindi yothe manageria facility ciao kou ri ni mathia makati andu acio taito makora ni original na makama compensate makamaika atia makamariha gwacoka gutwika atia niguo ka private company iretwo Mombi Limited na mareka maundu mao na thiri makauga ati ni mareka kindu gitagwo consultation na andu nao matiwe consultation iyo magacoka makaheo notice makerwo ati ni mekuma ku no ni mathite igoti-ini koti kama he kindu gitagwo a temporary order makerwo kambuni itagwo Mombi Company Limited ndigeke undu ku ginya cirecio iki atia wambe andu acio ni andu athini gatonye ndirari kuria Buffalo Hotel Girigiri kuno ria marutaga mbia andu acio mathiaga o wiki ukaigwa mundu ni aruta 10,000 ungi 20 niguo maiga wakiri thaici marutite 800 makaiga wakiri na ni maendekana ingi almost 1 million kuiga wakiri handu minister wa lands agithie tu erorere niki kirenderia no horo ucio kinye muthia wakiuria riu ri ona minister matukiago Mount Kenya atwiragwo ati o Alice ni aheyo minister wa lands ri ni maki aiko matigiteithia andu acio a Ngema okay ucio number 2 hakuhejererwo gutigite hanini muno tondu uhoro uri uraririo ira ni muthuri gwitwo Jimmy wa Njegiri ni raditoire muno irabidire jikare gite-ini mathaa ta mangi mana ngeweciria tondu arauga atiriri araugire atiriri ni twari na kindu gitagwo political liberation riria andu mendaga kwiyatha no riu ni tukite kindu gitagwo economic liberation no ni aragirie bundu muno aroria atiriri tondu mathafu maria rekagithia Kenya kuria TV-ini ri ona Yvonne Kwara yabidire handu akire amwirorere ona akiriu athikiririe akauga bururi wa Kenya tuirima-ini iriku muno wa thiri turorete 11 trillion na irima ri nu no kwenja turenja toru no koba turakoba hebe igetha icietereirwo cikinye cia IMF ati Kenya ni twekirirwo kiria ngingo ni twekirirwo nyororo ngingo ni athungu aya akauga wekete mathafu make mothe kuma 2013 to 2023 akona bia ile cikombetwo Kenya thaici ni almost 11 trillion no eka bia ile cirogotagwo ni KRA to ni mekite ciothe kirogotete KRA irogotete 13 trillion kuma ihinda riu magacoka mageka budget ya bururi wothe na ma project ile ciothe cianekwo makona bururi wa Kenya ufatie ginya project na kina county kila kindu kirihitwo tufatie uko tuhuthirite kindu gitagwo 14 trillion akauga thirira Kenya ifatie uko na guo thaici ni wa kindu gitagwo only 1.4 trillion na arauga andu marore muno mariguo niki onaga manager wa bengi riria andu angi maratahwo makarima wati tondu bururi ni guthira urathira na wakora manager wa bengi mwaka umwe ni ariho ciringi milioni 200 na most of those is the domestic akauga he bia ta domestic bia stathire budget-ini stathire project-ini almost 6 trillion na kuma 2013 ginya thaici 2023 citingioneka akauga ona andu aya maraigira thirikari-ini ya Raila ona mangika ate ona mangirwo iguka na macoke thi hathiri undu mangika na nikio ndaiguire miario ya Oparanya ekuria mwena wa Kakamega ararie no ruturiko muno arauga ati nie ndaigira thirikari ino na ngumera tugere haha marega ni no gwika atia ni no kuma nguma tondu othe ni mararwa makona ni no ni ginya ndungu akiuga uyo arauma CS ndungu akiuga the rot gufutha kuria gwetire cari ni kunene muno
ni kumaanisha ramaanisha Kenya ithu no tuture turihaga magoti uguo Jimmy Wanjigi arauga na magoti makorwo matibajetagwo mundu uria muthiri no magoti arariha na mbia cikagio mihuko. Okay. Totithie kaundu kau kandu ngwa tutigukaria tondu wa matha no ndungu ni aratumakiri ithuothe hindi iria roiga ati kwina thukuru non-existent na ni iratumirwo mbia cia capitation ni kuonania mbeca icio ciothe irathi kurio ino ni iria itagwo budgeted corruption. Ni corruption ni ungumania nginya urekirwo appropriation ukabangirwo budget-ini. Anyway, kitabu tutithie ino ni mitambo ya Kameme FM. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom makoretwo makinyitanĩra na Akenya kuma muthenya wa mbere. Safaricom rĩu nĩo sponsors a Team Kenya kũrĩa Paris mathako-inĩ ma Olympics 2024. Safaricom nĩ marakũngũĩra Akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Let's shine Team Kenya. Sisi wote ni mabingu. Ikuno kerore andeto, idero kerore andeto. Wegiritania na Kameme, etatekia weza. Wenda dayo. Wagorono Kameme. Eto kinyaneru. Nakayo kamoike. Haya, orekideda gukuhe ndeto ino rareherwo ni ataramu metagwo Food Fiti magakwira uhoro wa nyeni ni irio cia bata muno. Tigirira irio ciaku ciina uingi wa nyeni, mboga mithemba yothe. No riu ningi no koni uraria nyeni, no riu nyeni ciaku igakorwo itiraguteithia. Wa mbere tiga kuruga nyeni ugacikiriria ugakiriria nginya ukaruga nyeni na pressure cooker ndetare getheri hau ni uranina kiria gikorwo kiri uguni nyeni-ini ici. Ni wega uruge nyeni ndagika 3 nginya ndagika 5 tiga kuruga nyeni gutherukia kuruga ta githeri. Ucio ndo wa mbere. Wa keri thambia nyeni utatinangitie kuri andu mamba gutinangia nyeni ugacoka ugacithambia mai maria uraita ri ugakora mothe ni ma green ni kuga kiria giothe kiuma uguni-ini haha nyeni-ini ni kio waita. Thambia nyeni ciaku utatinangitie. Watinangia ucoke uciruge na ndugaruge muno nigetha uguni wothe wa nyeni ndugacoke gutuika ni wora. Aya Food Fiti marenda urie wega wikare wega uhote kwitiria mirimu tondu nyeni ni iri na uingi wa vitamins. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 44 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hindi ria unarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga, tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira mirimu. Na to spinach na thukuma tu, no uruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho niguo wongerere cama na uthaka wa irio ni wega gutukania mithemba mingi ya mboga ta githunguri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana ati metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwariki wa Wonjoria. Fegi ya Equity nitangathite kuongerereka gwa faida ya nuthu mwaka na gicunjĩ kia 12.1 harĩ igana. Fegi ino iratangathirie faida ya ciringi bilioni 28.54 kumana na njoherera cia motungata matiganite cia kuma honge cia guku bururi-ini na nje ya bururi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Fegi yo Dagĩtarĩ James Mwangi augite honge cia kuma nje ya bururi nicio iranyitire itemi nene harĩ gũkũra gwa faida ya Fegi iyo. Amu faida ya rũhonge rwa gũkũ bururi-ini kana Equity Kenya ni iracokire thĩ na gĩcunjĩ kia 10.8 harĩ igana kinya ciringi bilioni 13.59. Faida ya rũhonge rwa bururi wa DRC Congo irongererekeire na gĩcunjĩ kia 19 harĩ igana kinya ciringi bilioni 7.4. Mwangi augite kumana na faida ino ni kuri na mwĩhoko ati aigithia kana shareholders a Fegi iyo ni magakorwo na maciaro ma shares kana dividend ma iguru gukira ma mwaka muhituku. Kambuni ya kuheana motungata ma thimu ya Safaricom ni ihotete kuhunjia mutambo wayo wa ukinyanĩria wa 5G thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. O ni thutha wa kambuni ino kuongerera session ciayo cia ukinyanĩria wa mitambo kana site 311 kwa ihinda rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku. Kambuni ino irongereire site icio kuma site 803 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka uyu kinya site 1114 mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku wa 7. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte ahũthĩri a thimu
cia kĩrĩu kana smartphone ikorwo ikiongerereka kuria ahuthiri a thimu icio mongererekete kinya 780. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni Peter Ndegwa augĩte nĩ mehotorete kũgacĩrithia mitambo ya kĩrĩu kũringana na ũbatari ũrĩa ũkoretwo ũkiongerereka bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera ũtheremu wonjoria-inĩ wa Mwaura. Haya, tucokererie thĩinĩ wa baratha na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 20014. Teke twarie hanini ndeto ĩno ya Professor Ndung'u tondũ aragĩkorirwo o hĩndĩ ma ministry-inĩ ya kĩgĩna. Actually maũndũ maya aratwĩrire hĩndĩ aneanaga wabici kũrĩ minister mwerũ John Mbadi, na aramwĩra gũkũ kwĩna thĩna wĩgiĩ model ya funding ya gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo nĩ gĩa bũrũri gĩa gĩthirikari kuma gĩthomo kĩa mũthingi nginyagia gĩthomo kĩa igũrũ. Aroiga kwĩna ghost colleges, thukuru ghost, arutwo ghost. Aya othe nĩ makoretwo mbeca ikĩhĩtũkio na magatũmĩrwo mbia, kumbe irathiĩ thukuru gũtarĩ. Ũguo nĩ kuga nginya nĩ kũrĩ na ghost polling stations. Gaga nĩko kaũndũ karĩa karagĩtũĩtwo thukuru icio ikoragwo polling stations. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ aroiga kwĩna ghost pensioners. Andũ maramũkĩra mbeca cia retire na gũtirĩ mũndũ ta ũcio na gũtirĩ kwagĩa. Na amwe nĩ makinya na makuire. Kana amwe nĩ makuire na magathiĩ na mbere. Ona basari akĩrĩ gwĩthiaga. Ona basari. No kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ, na haha nĩ ũndũ twĩcirie ta baratha. Ũũ nĩ minister ũĩ thĩna harĩa ũrĩ, aratwĩra maũndũ ma thĩna na akaworota akĩorotera minister mwerũ akĩmũnengera wabici immediately ona taikarĩte mũno, ti atĩ nĩ mũndũ aikara. Koguo nĩ aroĩ one wabici nĩ mathĩna maya. Araregaga kũmũrĩka ndeto ĩno nĩkĩ? Nĩ kũremwo araremagwo nĩ kũrega kana nĩ kũgirio aragiragio. Tareke gwĩra ndumbo gatonye. Na twanarie horo wa baratha ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya mawaziri. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, wa mbere Ndung'u niĩ ndĩ na information ingĩ kwĩra njũĩ njega atĩ Ndung'u nĩ akoretwo akĩenda kũresign maita maigana ũna akarĩrio. Actually mũndũ gwĩtwo Moses Kuria interview akoretwo nacio igĩrĩ nĩ akoretwo akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũranyitĩrĩra thirikari ĩno baratha ĩyo mararĩ nayo ya mawaziri, ona hingo ya Siriji rambatĩte na hingo ĩrĩa yarĩ igũrũ arĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Koguo Ndung'u nĩ arageragia kũruta wĩra wake. No thĩinĩ wa baratha ĩrĩa tũrarĩ nayo ya mawaziri, ona wĩna information na wendi wa gwĩka ũndũ nĩ ta kũrakoragwo na hinya ũngĩ ũgĩkũrũkĩte we wĩ minister. Matirarĩ na megariũrĩre, matirarĩ ta hingo ya Uhuru nĩ kũrika Uhuru akũnengeraga docket na akarekondire na maũndũ na njĩra ĩrĩa ũkadelegate, akahe professionals wĩra na akadelegate. Nĩkĩonaga matiangi mathiaga makaruta roti ĩrĩa education system-inĩ ũtekũrio nĩ mũndũ na atekũingĩrĩrwo nĩ mũndũ. No rĩu gũkoneka ta thirikari ĩno yarĩ na interference ya andũ megwĩtwo mawaziri marĩa mararĩ kuo magatuĩka interfered namo, koguo matirarĩ na liberty ya gwĩka ũndũ. Nĩkĩrona roti ĩno yothe araria ũhoro wayo. Tareke ngwĩre niĩ ndanona gatonye ti ũndũ wa ing'ano cia marimũ, kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo budgeted corruption. Ndanona basari ĩkĩheanwo andũ mathondekete thukuru ciao na magaciregister na ikagĩa na bank account, tondũ ririkane ceki ya basari yandĩkagĩrwo thukuru. Koguo nĩ ũgũkora ciana 50 cithomaga thukuru wĩtagwo Gatonye secondary na nĩ ciaheo mũndũ 5,000. Ceki yandĩkagwo ĩmwe marĩtwa ma ciana makandĩkwo na thutha. Koguo ceki ĩtwaragĩrwo thukuru makamĩcash mamĩtware bengi. Wakora nĩ mũndũ watwara thukuru yake atwara bengi, mbeca ciatuĩka mbia, no gũtirĩ ciana ta icio. Gũtirĩ thukuru ta icio na gũtirĩ ciana ta icio. Nĩ wanyita budgeted corruption. Na corruption yothe bũrũri ũyũ yothe ĩkoragwo ĩ budgeted, ĩgathiĩ mbunge ĩkadiscusswo, ĩkahĩtũkio, ĩka-appropriate mbeca na ĩkaheo. No ũngĩrora ta rĩu kuona nyamũ cigwĩtwo BQs, nyamũ ici citagwo BQs kũu nĩkuo maũndũ maingĩ ma bũrũri maiyagĩrwo. Wakora atĩrĩrĩ, ta rĩu barabara ĩgũbataire gũtũmĩra ciringi birioni 1 ĩhetwo birioni ta 3. Ũgacoka ũgakinya handũ watuĩka atĩrĩrĩ nĩ re-evaluatwo atĩ rami nĩ yagĩa goro, nĩ yacoka re-evaluation nĩ yongererwo birioni ĩngĩ 1. Maũndũ mau mothe no igua wathiĩ maratathi-inĩ nĩ mega, but on the ground is a totally different thing. Ũguo rĩu nĩ gũthiaga rĩu. Koguo ĩrorere roti ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ. Ta rĩu he kaũndũ wa gweta very interesting ũkuga ũhoro wa toll station, na waria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca cia road maintenance iria ikoragwo thĩinĩ wa magoti marĩa tũhũragwo maguta-inĩ ciringi 25 per litre. Do you know to consume maguta maigana atĩa per year as a country? Yes. Half a year to consume 2.4 billion liters. So meaning every year to consume 4.8 billion liters. 4.8 billion liters
Oje kama nafunda 25, we are talking of well over 120 billion. Besa iria turutaga ciringi 25 per liter. Oro muthenya hingo taru maguta maya nyuirio muthi uguo kitau ndako ndanyua maguta ma ngiri kindu liter ta 3 kana 4 ori ni ndutite igana. So in a year tukumaga 120 billion for road maintenance. Thika road yathole kilo na besa igana 26 billion. Thika road yothe meaning tuna thika road sigana mwaka omwe. If this country is serious, idano. Haya, si distribute rere. Thika road no na ena ni inya mwana oria na moro mo the menacio. Ta si distribute la okubashi na nda goko ugu. Orute orute tare to straps ugu usiare goko. Ojire within 2 years oyo forori ojeko na rami kila mahali. But where do this money go to? Kile kiuria tando tureka mathafu. Okay. Gatonye. Haya, tuyo hau gakuririkania nyeni nĩ irio cia bata rĩa nyeni wega twari oro wa nyeni mĩthemba yothe na mũno makĩria nĩ twiga ndũka overcook ũciruge wega ndagĩka 3-5 na kũrĩ nyeni iria gũcinjithĩ sawa ndĩrenda tũcoke o treasury kũrĩa twerwo ũrĩa kũhana nĩ mũndũ ũgwĩtwo CS ũrĩa ũrakiumire wĩtagwo Njũgũna Ndung'u o toguo mheshimiwa Ikonye akorwo auga nĩ gũkoragwo nĩ kũrarĩ na ũhoro atĩ nĩ ageretie gũtiga wĩra maita merĩ niki kingituma utige wira na ni qualified gukorwo gitiga wira Gatonye maita maingi mundu wa kirathi kiu kana gikiro kiu gutiga wira ni mundu kureherwo guoko kungi wira-ini waku kana mundu ra interfere na wira uri urutaga thiini wa bururi uyu na thirikari ino turi ya Kenya Kwanza ri he committee ikoragwo State House dio igimita atia economic advisors yes economic council iri ikoragwo ni etaraga president constitutionally mutongoria wa bururi kibesa ri agiriirwo ni gutarwo ni maabitha akuma ruhonge rwa treasury central bank koguo undu na central bank koguo ni aria matongoragio ni Kamau Thuge na aria maragitongorio ni Badi ihinda riri no ngirora andu aria makoragwo ruhonge rwa treasury na aria makoragwo thiine wa central bank makoragwo mari andu ni ataramu a kiutonga kana economic andu aria ungiuga ni economist so magakorwo atiriri aria ni economist maradifana yangi koguo story uragira ha gatagati kuma thingira wa iregi kinya haria treasury ikoragwo dikano wanyita koguo conflict ino yothe ri iroka ni tondu kwina honge igiri iraria ciegie besa na twagirwo ni gukorwo na ruhonge rumwe koguo Njũgũna Ndung'u akaiga atiriri andu aria treasury mangirekererio ri in fact araugire atiriri ruhonge rwitu rwa githomo ri ti guthuka rwi ruthuku ni rufuthu no igufutha ni kuga atia ni rufuthu biu ruhonge rwitu rwa githomo na muheanire wa besa icio ni questionable twathie uhoro wa pension ri onaguo ni muru muno na maundu maria marekwo na besa ri ni questionable niki kingituma ugi oguo niguo ngithie ri ndi Njũgũna Ndung'u ri ugiuka Badi ri ndukauge ni nie ndathukia mutaratara wa githomo ndukaige ni nie ndabuthia treasury ni buthu na o to uria ndireragwo ni ndirageragia kumiukiria no ndagikwira marima kuria mari Gatonye hindi ciothe ugikorwo na OCS mweru roka kwanyu ri OCS uria mukuru urathi ni atigaga mwira atiriri na cocoro iria niyo yendagio bangi na araturaga kuu agacoka kamwira atiriri na kirabu kiria ri nikio kiendagia njohi iria itari nginyaniru na yo sangari nuona na haria kianda wahituka muci wa Ihiga kina ikoragwo na amutigagira document iramuonia the crime iria ihanikaga ku na aturaga ku no ndana sinina riu nake Njũgũna aratigire thina uria wi guku ri uhana uu na ni ndagutigira uria ukundiri naguo ni we wi ku no kwina thina toyu koguo uria arekire ri arekire kiundu kiagirirwo ni gwikwo niguo wi Badi ri ndukana nguithie murigo actually honge iria ikoragwo sikiaria maundu ma mbeca ni ithatu kwina igiri State House kwina ino ya day na nikuri rege itagwo ni hari ino economic something na ni hari ne rege aga kurirukia economy togoitwo ni CHSRM stimulus yes actually mutonjera wa kwira atiri tatu mutonjera wa confirmira problem tukona onene muno na thirikari ciothe ni hingo ya transition thini wa thirikari ni kuri andu ohigiriru muno maundu-ini wera guthi he ni kwenda gukwira atiri tatu this is important andu manyite ni kuri andu ohigiriru muno thirikari ni matura thirikari ni thina okoragwo riri thirikari ino ingi yoka
mamba gukumwo magaikio na hau tondu we no kana andu aku no nio moe history ya institution iyo nio moe mathiri nio moe mana banga strategy cia kurikava na ki no tondu thutha wa miaka 5 no nginya tuthurane governor uria okaga president uria okaga na andu ake magatu andu na ne permanent ku sawa haya gwiciria ni undu wa mathari ona no ndagika imwe ona dikoni na ndagika imwe issue iria nene muno Njugu na Ndung'u araririirie muno ni uhoro wa nginya capitation na rauga ngikorwo he kundu twina thina ni capitation iria tutwaragira junior secondary schools na skuru isi lower mbeca ici citikinyaga no haria mathabu-ini ri mathabu maya ni monekaga mbeca ici ni cireka atia ni cirathie uria maritwa ma arutwo aria mekuria primary schools ici mekiragwo thiini wa system ri mekiragwo manually na mbeca cirihagwo manually stiri ciekirwo if missing stiri ciatumwo na mitambo ona ko nyamo itagwo nemis nemis ya arutwo iyo iho no riu matirora matitoma mbeca na nemis matitomagira nemis mafeedaga system iyo manually uguo ni kuga atiriri cukuru wa Ikonya primary ungiuga wina andu 200 ri Gikama primary yuge ina andu 300 ri Gatonye primary yuge ina andu 100 ri gutiri na mundu wa guka gu confirm kana nima acio ni 200 acio ni 300 acio ni 100 na ungitweria muno ni ukuona maita maingi haria ha education especially PSs na directors maticenjagia maikaraga o aria na nikio na gwiciria nikio gitumi kiria Gatonye hindi ciothe twokaga gukirira mundu gwitwo Machogu no atengeraga muno kuga no ukorwo na thino itu wa Machogu ndaiga gogu you know tondu Machogu tondu andu aria mari kuo hindi ya Matiang'i na aria mari ho hindi ya Professor Magoha no marari kuo na mari kuo riu nginya tha ici twina uyu ungi uretwo Migos na koguo nio moe system ino wega koguo mathondekire cartel o ati mbeca iria cikoragwo thiini wa system ino ya education niguo thina uria munene muno nginya Professor Njugu na Ndung'u arerire mundu gwitwo Badi atiriri angikorwo he kindu igukwe headache ni handu haha koguo no muhaka o make sure ni warora system ino ya education na capitation wa keri basari gutwikaga gutire mutongoria thiini wa bururi utari basari MC ni aheanaga basari mubunge ni aheanaga basari governor ni aheanaga basari women rep ni aheanaga basari president ni aheanaga basari no mbeca ciumaga gwi thirikari no cheki tu heo karatathi ucokio kuri thirikari marega gucituma direct niki tondu riu hau gatagati-ini niho raini riu Mheshimiwa Ikonya agera niho mbeca riu ciuragira hakagia kanya ka aya riu ogi gwithondekera mundu wakona tuguci twake haya reke tutithie nigetha tugioka tuigue woni wa Mheshimiwa Majuice nemis ni namba iria o murutwo aheagwo na ni yonanagia murutwo ti ghost ni ID ya murutwo ni yonanagia ti ghost hindi mbeca cia tumwo manually ni kuga gutiri mundu ungiuka kumenya kana ucio ni murutwo wa bio kana murutwo tariho maundu ma budgetary corruption Auditor General ni atwirire akorire mushara wake uria aheagwo manatathi ni wandikitwo 3 times nukurikana agitwira uguo 3 times uheagwo ciringi igana no maratathi ni wiritwo uheagwo ciringi 300 na no Auditor General na gicoka akiuga towe akiuga abitha ingi agikiro kia iguru athirikari mushara uria maheagwo uhuritwo maita 3 ke tugitithia gutige na kaundu gaka ta wicirie tuheanaga ciringi bilioni 656 tariu for example ite turaheanite mwaka uyu kuri githomo 654 billion 654 1 year thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ho miaka iri koguo tuheanite more than 1 trillion no still turari horo wa gutari arimu a JSS thutha wa kuheana 1.2 trillion turari horo wa gutiri irathi yes yeah anyway destina locals tiraigana arimu meku ino trillion ni bia cigana kwena arimu ingi muno mandikitwo mihuko-ini andu trillion arimu ni andike mihuko-ini andu koguo he mundu wina arimu ta 100 na muhuko aya tugioka tuigue Mheshimiwa Majuice woni wake no ririkane no wega co-update yo toka ni mita ino ni ndomeyo na heo ni kambuni ya thitima ya Kenya Power